Ngero ĩrĩa ĩragerirwo abithaa wa borithi wa AP mwena wa Marĩira Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ĩtigĩte mũingĩ na kĩmako arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ magĩtarĩria ũrĩa marakorire abithaa ũyũ agĩikia thari gũkũ akiura thakame. Mũndũ ũcio agĩũka rĩ arigwo nĩ gĩbanda gĩakwa harĩa ndĩreciria nĩ mũrĩu arahĩtũka gĩbanda nĩguo aragũire hau mbere mbere hanini na mũndũ arambia o kũnyagutĩka kũnyagutĩka ũguo arĩa mararĩ nao maramwĩta makĩmwĩta ũguo ndanaria mũndũ ũcio agakwaria andũ acio nao maragĩthiĩ arĩa angĩ nao mararĩ na matatũ mona ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa kĩhana na thakame na mũndũ ũcio marauga matinakua mũndũ ũcio maragĩthiĩ nao marauga mathiĩ gwĩta borithi. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnini wa County Commissioner Kigumo Moses Mbaruku nĩ atarĩirie ũrĩa gĩkuũ gĩkĩ kĩrakorire Constable David Wesonga. Mwendo wa saa 1 ya usiku hivi askari wetu walitoka kwenda wana tip off kufuatana na watu ambao ilikisiwa wanauza bangi. Wakati walifika hapo mmoja wao alindungwa kisu na mshukiwa, na kwa bahati mbaya akaaga papo hapo. Ofisa mwenyewe anaitwa David Musumba Wesonga. Kuanzia wakati huo, wakati tulipata habari, tumeanza kushughulikia, upelelezi unaendelea na tunafuata vindokezo ambavyo tumepata kwa wananchi na tuna hakika tutawapata. Nake MCA wa wadi ĩno ya Kangari Charles Kahoro nĩ akomithĩtie ngero ĩno na kũria borithi kwambĩka ũthuthuria Mbaranginyo. Na tukoria idara ciothe cia thirikari iria ihusikanaga na maũndũ ma ũtuĩria matuĩria andũ aya nao andũ aitũ a mũingĩ wa gũkũ Kangari ward na mũno gũkũ Marĩira nĩ ndĩramoria na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ moĩ andũ acio tondũ nĩ moĩ harĩa maikaraga na harĩa marutagĩra wĩra ũcio. Nĩ ndĩramoria na gĩtĩo mũno magerie mũno matware information kana ndeto iria ingĩhota kũhotithia andũ aitũ a rũhonge rwa thirikari kũnyita andũ acio na nĩguo matwarwo igoti-inĩ na mathitangwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Borithi mugĩte matikũregeria kamba mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia thengia ithĩngĩthĩ iria iramagomera. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.